Ongera ciana inini ri. Nĩ tarĩirwo nĩ mũtwe tũkĩgũra tũtawa tũrĩa twa mũtwe ndiũ twĩtagwo atĩa. Tũpeinikira. Tũpeinikira. Nyina erwo agĩtũkua. Agĩthiĩ akĩiganĩrĩra na ndawa ciake. Niĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩigua mũtwe nĩ ũturire ne wĩra. Ngĩthiĩ ngĩoya tũtawa. Ngĩnyua tũtũ to nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrĩte. Nyina erwo agĩcoka ngĩmwĩra ũrĩa njĩkire. Agĩthiĩ akĩrora. Akĩnja itha werũ ko nyuire irĩkũ. Ngĩmwĩra ici akĩnja ici akĩrĩ cia family planning nyuire. Waremwo nĩ gũcenjia ngirobu nyũmba. Gwĩtũ mũndũ tũngĩ tũkuaga maĩ. Mũthũngi ũmwe ũguo no ngĩgũcuria ũguo. Nĩ tũru mũno. Ti sturu ũrĩrĩ. No kerwo ndũkamũrie nĩ ngirobu ekũnjenjagĩria. Na tondũ gĩcenjagia kubabu ĩno rĩ. Ũgũcenjerio ngirobu ciothe. Nĩ tũru mũno tũcenjagia ngirobu. Gagĩthuaga ũtarakĩmenya kĩnyamũ kĩu gĩkĩhana kĩrĩa. Thani. Tondu gagucenjia na kagere njire. Thani tũraga mũkawa nĩ gũthambio. Kũhũra plaster itina. Atĩ nĩ wegiria. Ndũgirie na tissue ta maita mana ũkegiria no ũkarora. Kona hatirĩ rangi. Kona hatirĩ rangi. Kona hatirĩ rangi biũ rĩu ũgacokia nguo. No karĩ kwĩgiria rita rĩmwe ũguo. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũguo. Andũ merihũraga kwĩrihũra. Wĩtagwo kwĩrihũra. Andũ nĩ atheru bicobu. Andũ nĩ atheru. Athera ti othe atheru. Oi. Nacio atĩ nĩo marakũrumba. Atĩ rĩu ũcokanagĩrie na mũndũ nginya ũtoĩ gũthambia njikarĩro. Yes, ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa wĩ harĩ ũrĩ. We wĩ Kenya, we wĩ diaspora. Diaspora handũ ya ruma. Diaspora is very wide by the way. Ndamũgeithia mũno mũthenya wa ũmũthĩ na ndamũnyita ũgeni platform-inĩ ĩno Ngai atũhete. Na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na itanagĩthiĩ mũno ngũririkania atĩ nĩ ndĩrakwenderia broti kuma gwa Tayari Lands and Housing. Broti iria ndĩ nacio ndĩrakwenderia ciringi 130 kũrĩa Matu. Matu ngwĩraga no ndagĩka nini kana just 1.5 nĩ ũkinya ithaa rĩmwe na nuthu rĩtingĩkinya kuma Thĩka by the way rĩtingĩkinya ithaa rĩmwe na nuthu kuma Thĩka town. Ũguo nĩ handũ hatarĩ haraihu, nĩ handũ kũgũra mũgũnda na wenda gwaka wake na broti ici wendagĩrio bei very reasonable. Ta rĩu broti ici ndĩ nacio nĩ cia 50 by 100 ndĩrakwenderia ciringi 130 na wakenda kũgũra na installment plan coka ciringi 150. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkareha na mĩeri 6. Kũndũ kũu nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ nĩ kũndũ kwĩna maĩ, access ya maĩ, access ya thitima, hena thukuru wĩ hau thutha wa mũgũnda ũcio, town ĩrĩ o hau. Ũguo nĩ handũ hena maũndũ marĩa mothe kana indo iria ciothe cirabatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Ũguo ũngĩenda kũgũra na wake nĩ hega, ũngĩenda kũgũra na ũrĩme tĩri wakuo nĩ mwega mũno na ona maĩ ma kũrĩma mekuo maĩ ma kanjũ na wakenda kwenja borehole nĩ thutha ũkĩenja. Ũguo hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 mũkoranĩrie na Kamori wa kuma kũrĩa gwa Tayari Lands and Housing na nĩ ũkũhe mĩtaratara yothe kana ona niĩ no hũre na 0724333313 na ngũraga ofici ciao ciĩ Thĩka building yĩtagwo Emco Plaza building third floor room 302. Wahũra namba ĩyo nĩ ũkũheo direction cia ofici kũrĩa ĩni na mũgĩtĩkĩre kũigithia na broti ici tondũ tigĩtie nyingĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũthuri bishop pastor man of God na nĩende haha kũndũ kwega mũno. Rĩu no akĩona ndarehwo handũ hakirĩte, handũ haha ndũngĩrehwo nĩ mũndũ wa rika rĩrĩ ritũ. None other than Bishop Mankush Doctor Hey Pastor wewe Paul Kuria wewe waririe aka Mankush au jira rĩu nĩrĩa wĩra nĩrĩa wĩra ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ am a man of I think character ciakwa ikoragwo irĩ ithathatũ character na ndĩcirĩagĩra ciothe. Okay, I'm an actor na by the way nĩ njĩkĩte thenema nĩ tũrĩ thenema ĩmwe ĩtagwo atĩrĩrĩ Payback Time yarekondetwo nĩ Nduti wa Kĩgia. Okay, Nduti one stop. Okay, twamĩrekondete na nĩ yathire mũno tondũ nĩ yathire nginya ma TV ma igũrũ na no ngiraga nyũmba ũguo ngona yarehwo ĩtagwo Payback Time nĩ ngũthi kũmĩethe. Ũngĩthiĩ Google Payback Time rĩ nĩ movie yakwa nĩ indactĩte. Okay, so I'm an actor I'm a comedian. Yeah, I know. And I'm a gospel musician. Yes, I know.
I'm a counselor. A counselor, yes. And I'm a bishop. A bishop. How many churches? Yes. Na nĩ ndĩ tũrĩinagĩra mapasta makwa. Okay. Nĩgetha matigathi kũhunjia doctrine. Oh. Ĩtaumanĩte na Ngai. To niĩ nĩ nyenda Ngai na ngoro yakwa yothe. Nĩguo. Na no ngwĩkĩre no in the art arena no ndĩtue mũrĩu piũ haha. Ai mũrĩu ndũngĩhota. Niĩ Ndũ wa mũrĩu ca. Magai ndikegwire SYMO tondũ ndũ andũ rĩngĩ nĩ maikara ũguo rĩngĩ mũndũ akona atĩ rĩu trawe athiru Magai gũtha kegwire no rĩu o reke tuge no na kĩmama no kĩmama ũguo kĩwa gĩkĩrĩ kĩrĩ manyondo Tiga Ngai. Tiga Ngai. Kavona nyumba yake nyingire na Matoi. So you see? You see? You see? Nĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga rĩ. Andũ aingĩ arĩa metũmeciria twa sentimita ĩmwe rĩ. Shallow mind. Nĩ maconfusaga. Okay. Na ni nĩgetha njige andũ othe rĩu ngĩcukwo na mĩena yothe na andũ makĩaria rĩ. I always give idle minds points. Mahote kwaria. Yeah. Tondũ nĩ aitũ. Okay. Na ndũngĩmatiga nja. Uguo ri ndanyita bishop. Uguo ungikorwo we comedy-ini ngujaji na character ya bishop ndagwa kigerania. Ugwite biu niguo. Ugwite tuothe. No anyita. Niguo. Ungigora ngithikana. To nĩ ngithikanaga. Ungigora ngiamũra hunjia. Unjoe na ati ĩrĩa wonete ngĩka comedy. Kana uge cancel. No one kuriere mataraingĩrana. Niguo. No niĩ nĩ njũĩ gũcingĩrania ciothe. Niguo. Ndikanona. He mũndũ ũmwe ndaririe handũ akiuria atĩ rĩu ciana ciake nĩ ciĩroragĩra TV. Ndĩmwĩre my last born wa mĩaka 37. Mũndũ mũgima. Na koguo nĩ arĩ hakiri to nĩ agũrĩire TV rĩ. TV channel nyingĩ to mũhaka arore harĩa ndĩ. Nĩ ma. Koguo rĩu ũroria ũguo rĩ. I can't answer you. To nĩ tũmeciria twaku twĩ twa sentimita ĩmwe. Okay. Rĩu na ndĩ kũraihu rĩ nĩ ndĩgĩcoka thĩ rĩu ningĩ ngĩanjie gũkia ndoro nawe. Ndũngĩtĩkĩra. Rĩu nĩ wĩambate oke kĩrathi kĩrĩa na nĩ njĩra andũ aingĩ niĩ tũtirĩ arigi ĩmwe nao. Yeah. Niĩ tũtirĩ arigi ĩmwe nao. Tarĩu we wĩika rĩ ũĩ gwakwa kũigana gũtarĩ gwa gũkombora. Ndikomborete no nĩ gwakwa. Njũĩ Kinangobu na gũkũ. Ndigũtwarĩte Kirabu road. Kirabu road nĩ ũndwarĩte by the way kaindiganĩirwo. Ndikũrehete haha tũrĩ. Nĩ ũndehete haha. Na wonaga mũndũ akĩnjũria kĩũria. Ndirĩ ndona. Nduona ndoka twĩragwo mũthee ndwĩrĩga. Ndakwĩra. Na gate na andũ magatengera ihenya makahingũra gate. No ngauga hingũra gate. You see, ure ndĩrenda kuga ti kũ brag. Nĩguo. No ndĩrenda kuonia ũratwĩrorera rĩ. Twĩrorere ũteithĩke. Tiga gũtwĩrorega uni compare nawe. To nĩ ũkomborete apartment. Kana ũrĩ ona kũrĩa ndũndũri mboco-inĩ ndĩrenda gũcenjia microphone gaka. Gacenjie. Ndĩgekĩra hau. Thank you. Mbogo ĩyo ĩkinye. Ndikanona. Nĩ ndona. Koguo we wikarĩte ka apartment-inĩ Ngai akũrathime nĩ ũkinyĩte harĩa ũrĩ. No niĩ nĩ apartment nyendagia. Nĩguo. No gakomborithia. Njakĩte nyũmba ng'ima ngendagia apartment ĩngĩ gakomborithia. Nawe no wikarĩte harĩa. Rĩu niĩ nditacokanagĩria na andũ a gũkama. Nona. Na mũndũ ũrarĩithia na tondũ na touch screen ya nume ndĩmũrume. Okay. I don't trade insults. Nĩguo. I'm beyond that. Nĩguo. Na Ngai nĩ ndathimĩte. Amen. I'm a grandfather of 6 by the way. Yeah? Yes. I'm a grandfather of 6. Koguo ndaingĩra gwakwa mationaga comedy.
Mona guka. Monaga mbazu. Bazu ameingia. Meingia. No gathi ni onago kimatwara haria village market. Gutiri kundu itathiani. Gutiri kundu itamatwaraga. Guothe. Niguo. Ni maria na manyue. Very true. Tondu Ngai ni akindathimite. Niguo. Na andu aya ni ndimendete. Nao ni mandathimaga. Niguo. Tondu ndahe mundu point na menya mbugu. Ni aheaga wira gathi gutuika MC. I'm a professional MC. Professional MC. Yo nayo ni gutire. MC ingere wonaga guku ni thomithitie. Niguo. Ya. Na ndiwe kana uri wamenya undu umwe. Nona radio-ini. Ni ndari wa mbere kwaria uhoro wa family. Radio-ini. Family matters. Okay. Ejaga. Naked truth of family issues. Okay. Ngiamba ngihurwo muno ni ahunjia na makanitha. No to ndiakomaga kwao na ndiarĩaga kwao ri. Ndogire hĩrĩte umuthi ri. No tarenda kuhana ta mankush. Othe ni marorĩra. But the problem is ungiaga grace ya Ngai. Ni inegene. Na ndu ni megukumena. Niguo. Ate jicirie njerie tawe. Uria njugaga ri, njugaga ukahumbirwo ni grace ya Ngai. Niguo. Ugikinya matoi-ini ma mwiroreri wakwa ri. Ugakinya wina grace ya Ngai. Niguo. Akawoya positively. Ungiaria the same thing ri, utai na grace ya Ngai ri, ni kwinyararithia. No rumo muno. Na ukirirwo. Oi muno. Ona hunjia wona uko makihunjia aingi. Ni inde maturinite. Okay. No di brag, I don't brag. Niguo. Nyenda guikarania riu miaka ira ndigitie ni ari othe ndanateithia ri manjirie kuona muthenya ni arakura. Gatwanjie kumuikiria gaciringi. Na indagacokaniriria ri. Na tondu twina mutumia wakwa tu nyumba na nyau ri. Aya. Tutingire mu ni kuria indo icio. Ndakwira. Ngajiriria wira wa Ngai ri. SYMO ndoihuritie kiria thurua ri. No kurageria ndekiraga thurua iriku. Ona ugerie kwaria atia ati we justify. SYMO ngwiciria mutihaniririe marika okoti wa weru. Weru ni mukuru kungira. Bas mukiria rika na amiri. Miri na miaka igana? Riu miri na 30 arorete 39. Ndikwenda kwaria muno. Riu Samire. Riu no 37 ini. Riu ndikwa. Riu akorwo wi thiri unjitage guka. Niguo. Ni ngoro yakwa ndakwenyuriire. Na ngikwenda. Niguo. Ni undu wa family yanyu na family yakwa ri. We are very close. Niguo. Kuma my wife ni best friend ya your sister. Very true. You see? Niguo. Kaburi ni badi yakwa. Niguo. Gutiri rutangika na kaburi handu. Riu nawe woka ukipenyera hau. Kuona na ukihikia ngoro yakwa. Niguo. Nikionaga ona ngioka gwika program nawe ri. Ndikoragwo ndina thina. Niguo. Na ni ngwendete brother. Thank you muno. Igirira. Urito. Au tiateneke, ona ndiwe kana njagirwo kugira. Au hera uzito. Irakeigua. Na ningenaga tondu nyamu ciaku ni ithiaga wega. Ni Ngai. Na andu ni makomentaga wega. Niguo. Na ni tumathomithagia. Ni tumathomithagia. Very true. Na ndukanatigire. Niguo. Ona ingigathira magego. Ukagatuno ngakweaga uhoro wa ngwati. Ni hindi yo riu tweka ati. He nyamu itagwo ngwati. Koragwo na thuri. Ni ngakwira niki. No riu ti riu. Ti ndagika ici SYMO. Ndirabiona. Iro ndega kukaguka kurunga kuhundagia na yake. Kimenya. Yake. Na wira ucio. Niguo. Wira ria othe anaruta. No menya riu hindi yo ona ndugakorwo hatire kiugo riu hindi yo tangigwo. Riu ndo ni ndithimaga. No ni thia ngirekagiriria imwe. Irio ngoro. Uthi ongerekagiriria mdogo. Irio ngoro. Niguo. Ni ndekagiriria ngathi ngirekagiriria. Niguo. Ikaranga ngarekia. Niguo. No rozio no ni unjakaga. Niguo. And I love who I am. Very true. And I love what I do. Niguo. And I don't regret. I don't give a damn. You don't give a damn.
Believe me, SYMO, man. I don't give a damn of what I do. Ati mundu atinde akiuga ati agando agake I don't give a damn. Ona magiuga ati I don't give a damn. Niguo. It's up to you. Yeah. Uri ukwenda kujaji. Wewe yakire oro yakiega hari nie. Kiu kingitigana. Kiu rundigira ni gigutuika thumu gwakwa mugunda. By the way ndirakurite ni ndi migunda ti mugunda. Migunda. Na nurajita ni guthi kunjeria kinangofu. Kinangofu ni gutwara. Nituguthie. Niguo. Ona ngera tuthi next week. Ngaguigirio ngari ciakwa tuthi. Ndukireke ndibange. Wewe banga ri. Njira tuthi no ku twathi ukareka nguthinjire. Na nui gaguthinjira atia? Ni gukwira teng'eri iri ukunyita urehe. Arui ngoko. Okire ndinyita. Nguku iria o ni atumia. Athuri mang'eaga kaburi. Riu wega thuri ruka athuri niguo. No mwaka ngunache nginya ngagutigira wathi. Manya ni ndirathoma maundu maingi muno. Ngagutigira wathi. Kuma hari we. Ngagutigira wathi. Niguo. Tondu wathi ugikura ri. Wongagirirwo ungi. Niguo. Ndakiaga gukunacha ri. Nu ngatigira wathi. Ndakwira. Ya? Di kana wanyita? Ndanyita muno. Na muturire ri. Uhana hurubaru. Okay. Uthiana kuria wa utindika. Na hurubaru ngia kumitindika no ngithia America no coke. Ukamikoro hau. Ukamikoro hau imerereirwo ni nyeki. Ai. Atina kuria wa utindika. Ungitindika muturire urimu-ini ri. Ugutura wi mukigu. Okay. Wa utindika ugi-ini. Ugutura wi mugi. Kaba ko utindika ugi. Riu nikio njiraga andu nyonia muceraga nau. Ngwire wiyu na ngwire uhana atia. Niguo. No ngakwira wiyu na ngwire uhana atia wanyonia muceraga nau. Cera na andu ogi uhige cera na irimu kige. Na nikio rimwe ri by the way ta mundu ndaiguire auga atiriri na ndirona uhoro ucio tari kiria arariritaga uhoro wa muthuri na mutumia no ru muthuri ri ni tarari na kaurimu keho we ni urona urimu wiho ru ndaigua mundu agikorwo muthuri wake hana uguo wi mutumia wake kagwire kaundu mundurume ahikania ri ahikania ndanjiriria ahikania aikaraga mundurume wa gwathana gwake miaka 25 okay na niho araciarira niho ararerera niho arathomithiria niho aracivira niho araraciria miaka iyo ikoragwo imiritu ya mundurume niguo arikia miaka 25 ri mundurume arikia miaka 25 na mukari first born yake agirwo ni gukora na miaka igana 25 ona kana 24 ni mwana ucio ni mundu mugima riu manyitanaga na nyina nyina akoya wathani riu ungikorwo we miaka yaku 25 ya mbere wi mundurume ndwatuire mukaguo vice president wa bururi wa gwaku riria ukagwa wahagurwo miaka wahagurwo agatua ciana ciake vice we ugatuika ndereva iyo nao mutumia aranaga miaka 25 ingi 25 koguo mugikinyia 60 69 70 75 ri ni ciana cioyaga nacio ciana itwaraga riu nginya iria ikamuthika riu ngikorwo ni wekite ciana wana haria 25 ni yaku hau niho cikuherithagia cia gwika bullshit haria ugikua na koherethu mugwanja muhari wa inyanya na kenda ugite kaba kirikiriro kia undu gukira kiambiriria-ini kia undu koguo mundurume uranjirorera haha uretua ni oi kurwa muno ahuraga muka on his 25 years iria ri uthamaki-ini ciana cimwiroreire ciana imwiroreire ni agekwo maundu ni ciana at his 70s 60s guthina kuria iguru ni agekwo maundu ni ciana inyitaniire na nyina na SYMO ngwire tondu wi mundurume riu twarie ki mundurume ndungihota kwenereria mwana na nyina ndungihota ona ungienda atia ona uri ukoraga ati hihi mwana ithe ni matigana na nyina na ciana ni ciathie na ithe ndungihota igacoka kuri nyina na icokie nyina kuri ithe mutumia wi ciana ndatekaga
Okay. Urona mutumia mwana akirira munyitete o mwirage ndakwira ndukuonga thoguo ndarihite iria. Acha. Muhea nyondo kaba muhitanie na nyondo. Uhura mukaguo ruhia kiongithia na akongithia mwana. Niguo. SYMO mothe ingikuria ni nguo cigana igwaku ciaku ni ciaku niwe ugurite nguria ni cigana I nyumba ndui no mukaguo ni oi eno ndioi SYMO ningikuria kana karia gaku ka mbere gakuru gaciarirwo muthenya uriku na thaa cigana ndui no nyina ni oi nima SYMO no uthie gucaria thogithi nyumba wage niguo no ngeira mutumia tu uri uriri athiaga arutite athiaga cicomorete ya kurutira ngiro we tiga kurutira tondu kuruta ni indo ciothe hau urona kanjuke ngurutire nie ni njirega guthie ndetetwo na ihenya rucini wira TV-ini na ndiahetwo riboti ni nguroka koguo uka guke 10 na nuthuri 11 na nuthuri niguo nderagwo twaguthaitha ndukareke program ino yure tondu uria tugweterire ni arega guka please uka tondu we ni uhotaga gukava maundu mothe ngiukira SYMO ngiingira bafu na rua ngithamba haria tuigaga thirari na nyina aru cia thiini ri ngithie njoete riu na ni utuku ni nio ndekirire iyo reciria nio ndekirire ciatindire mwena cia gucecomokagira mbande ya right nio ndoire itikie kana urege ndahuririe yo na SYMO ngerera ciana inini ri ni tarirwo ni mutwe tukigura tutawa turia twa mutwe ndiyo twitagwo atia tupeinikira nyina erwo agitukua agithia akiganirira na dawa ciake nie ri ngithie ngigwa mutone uturire ne wira ngithie ngioya tutawa nginyua tutu to niguo ndagitari anjirite nyina erwo agicoka ngimwira uria njikire agithia akirora akija itha werũ ko nyuire iriku ngimura ici akija ici akiri cia family planning nyuire nicio ndanyuire ngai ate nicio guthukira na mundu rume uthaka na mutumia nyumba ungitio irimo kana inari twara ucio mundu rume uthaka na mutumia niguo ni riu ndikira na miaka 41 no respect ira hete mutumia wakwa na respect tibia respect ni kumutua mundu na akonekaga mundu na akaiguaga na agithie bara and a sense of belonging ni njagirwo ni kumutua mundu kana we wagirwo ni gwitua mundu kengwire brother kengwire mukaguo nduru wa muona na miaka ira winayo kiria wahikirie ni material mukague mutwe kiria wendaga ki mutwe riu ni transfer kiu ki mutwe kiingire material ini ira warehire korwo iciragia ngai akuhe mutumia ngai akurutire ku mutumia ngai akuheire material ndigukinoga muno bishop ni waigua ndugukinoga ri gukirana ni imbe gukimuthondeka gutiri ati wira wikaga ati kotaro agia tumundu turwarugaga ukimukira ino wa mubira ukihuru twitagwo substitute ni turu muno tukoragwo na full uniform inside gutiri mubira urugamaga weka wana kiharo weheragio gakaingirio na mubira ugathi na mbere wale mo ni gucenjia glove nyumba gwitu mundu tungi tukuaga mai muthungi umwe uguo no ngigucuria ni turu muno ti sturu uriri no kerwo ndukamurie ni glove ekunjenjagiria na tondu gicenjagia kubabu ino ri ugucenjerio glove ciothe ni turu muno tucenjagia glove gagithuaga utarakimenya kinyamu kiu gikihana kiria thani tondu gagucenjia na kagere njire thani turaga mukawa ni guthambio weciria ate mukawa riu ukurite ugurirwo thani njeru mwanake murata wakwa wa rika riakwa aranjirire ni ate mutumia na twahikanire gitirifu kimwe no aranjirire riu ndironi mutumia wakwa ndareciria tondu nginya ndakoragwo business minded na maundu mothe ni tari ni ndironi ni tari ni ndiraka family ino itu we ndari idea ararehio ne mwe mundu rume ni kithiini wa mucii ni mutwe hakiri koragwo ko mutwe na ririga muka ndareciria ri no tareciria when I got married to my wife she came with her vision she met me with her vision I married her vision otherwise andu eri mena vision igiri they are called dire vision
dire vision. No anyita? niguo. Mukaguo ni ari na vision. Nawe ugiuka na vision. Eko ni yakuire ndamuhikia. Gutire vision ikuaga. Ikomagiririo ni iri ingi. Ona gukira atumia mameragia vision cia arume ao. No angikorwo ni ogiri makarekaga shine through the husband. Not shine through her. Na Bishop tondu kaundu kau ni kaundu kena ngwiciria karagerera hiko-ini nyingi ri ugakora muthuri mahikania ri na ni ngwenda tu hau utaririe wega ri mutumia waku ni ari na vision nona ringi tuge ni athomete nawe ri no wakiri na vision yake yaku na ndu athomete na ringi wi successful no menye ni kindu kuringana na uria ringi ndoraga ngona ri atumia ingi ni ta mahikaga vision ciao igaku akariganirwo ni ki de muire tu ndari na vision ki ndari na cioneki iriku riu akarelax niko dipendaga ri na ndarikia kuhikia mutumia ri uge wakwa ni ukinyite ha tondu mundurume uria mugi ri oyaga vision ya muka akamemeria agatukania na yake ya shaini ri magashainie ri andu aria maramwirorera matire menyaga no inyuĩ nĩ inyuĩ mũramenya that idea was mine but I bought it from my wife andu mangĩteithania ũguo rĩ kĩhiko nĩ gĩikaraga kĩhiko gĩteithanagia gĩikaraga nĩ tondũ wa vision gũteithania no rĩrĩ mũgetha mũtumia wakwa ndakanjona rĩrĩ nĩ atige kuonia andũ niwe wina idea yo ati niyo idea yake mwonagie ni ya murume guo no ni uramenya ni yaku nake murume guo agaku praise tondu vision yari yaku no mutironi andu no riu andu aria mekanaga matharau ri mutumia okana vision yake ya shaini ri onagia andu murume ndari hakiri tiga na uria ndari hakiri ucio na tigane ni nginya kwira ciana ni mwitigane ni mutingithomete inyui no ndari hakiri ni mwithomwe ndari hakiri inyui excuse me tia gucinira murume guo mbica hari ciana na niwe ciana ri nyina ngai wa ciana wake ri ni nyina koguo ni megwitikia uguo roiga ya ni magitikia riu uku benefit nake ni agithinika na reke ngwire brother mundurume athiraga hakiri-ini cia mutumia arikia guciara na guthomithia riu korwo ndwamuhete chance njega ya riria aciaraga ugithomithagia okorwo ndwamuhete chance njega ni agagwika matharau arakiona ndui no ndungi utigaritie riu ugakua biu wage retire waheo retire akamenya we nduri kindu ngirehe koguo muri uria mukuru na uria munini na mwari nio kababa ni woka nginya akarugirwo matumbi nawe atinda hau na ndurire nguku ni ireketie na ni ciaku uhoro wa guikarania gathe uhoro wa guikarania ni uravatara exchange of feeling very strong ngamenya mutumia akorenda atia nake akamenya ndirenda atia tugacenjania feelings nigwiraga taru nie na nyina arora tukirike hiko-ini miake yo yothe nigwiraga tuhuranagira thimu ta ciana niguo ithui atinda tikunje ti akunjuria wiku mwinau baba ni urire hihi no nire kamukimo nguigite hau no ngiako kuria kamukimo kau ri tathiurore kamande ci fridge ni ndirageria kwirirwo one wira niguo tona ni aramenya wira ucio ni ndi boostaga niguo no ngoro itari wira ndeire no nani ciakwa cioka uguo ciokaga ire nditu cioka ire nditu niguo tondu kamugunda ndagurite kinari ni ndirenda kwendia kamugunda ndagurite gitengera ni ndirenda kwendia ciake cia nguo igegoka ciringi 300 merihe nguo ciakwa iroka in millions niguo kugu ni arenda kunjiga hakuhi na nie ndirenda kumuiga hakuhi ni undu tumatunda twa ndeire ndari na thina kungurira niguo ona ria ndi muharu ndari na thina kungurira credit I need her as far as she need me niguo na andu mangiikara na muikarire ucio ri kagwi kindu kimuri ugira kihiko ohoi uguo wanjira mundurume urageria gukhana tara ageria gucokia mutumia wake nathi uracokia mutumia nathi kamacokagio maticokia reke ngurie kaundu kamwe SYMO tariu ungiingata mukaguo ri githe ndegukura na ciana ciana ciaku na igiri na mutumia waku niguo mathi maria igana
Mari atatu. Watigwo wiki. Deika. Majority rules. Neguo. Majority rules. Neguo. Yeah. Okay. Koguo no watigwo na hathara. Nĩ niĩ. Ndũngĩtige gwĩtwaraga hathara wĩ mũndũrũme. Anga nĩ kũraritũha. Ndũtige gũtwara na ngwĩre nyamũ ici atumia ona ũngĩthinda ũgĩcicenjania ndĩihanaine brother no karima ikoragwo ihanaine. Nĩ karima gũtirĩ ka ngoroba. Hau niĩ ndigũkomenti. Ndũgakomenti tondũ ndũngĩkomenti ona no ũrĩre rũhĩo haha on camera. Ũkĩgeria kũwagio nani ndĩna experience yake ũgũkĩra. Kĩona wangireki. As far as experience is concerned, tũngĩandĩkwo kũrĩa kĩndũ kĩu nĩ ũndũ wa experience ndũngĩona wĩra. Ndĩho. Ona kĩ? Angĩkorwo ndorete 60 flora no ndarũgamia rĩ. Kaĩ ithako? Yarĩ ithako. 60 fro? No ndorete. Ndakwĩra. Na wĩ chonjo. Ngai. Kagetheka. Hau ndigũkĩa. Ũguo rĩu rĩ stick to where you are. Stick to where you are. Nĩguo. Thondeka harĩa ũrĩ. Ihũa rĩrĩ rĩ. Ndarĩ handa rĩtiahanaga ũũ. Nĩguo. Ihũa rĩrĩ mũndũ wa wĩra rĩrutagĩra wĩra ti niĩ. Nĩguo. Koguo nĩ rĩrĩaga mbia cia mwene. Nĩguo. Na rĩo rĩkahe beauty ya compound. Okay. If you want the beauty of your compound, take care of the flower. No ũthĩre mbia. Mutumia is very expensive. Tia gũthaka na mutumia. Mutumia ti araithi ũguo andũ mamoyaga. Mutumia nĩ expensive. Muno kwanza. Mutumia is very expensive. Njuĩrĩ njega ndĩũkaga na mahoya. Nĩ saruni. Gakuo kega. Ũngĩona mutumia ena njuĩrĩ thaka rĩ. Mũrũme ndarĩ ngiri icio. Inya. Na mũrũme aremwo rĩ. Kamau wa makara ũrĩa endagia makara ndangĩremwo nĩ kũmĩthondeka. Ena neighbor. Wona gakuo kega. Wona gakuo kega hiũka nako kaba kamũnyihagĩre. Kangĩmũnyihĩra nĩ ũgacokia wĩra ũcio kũnengere size nene. Tondũ waremwo. My brother nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩũka. Wamwĩre mutumia wakwa aihũrĩtie indo nyũmba na mĩcemanio rĩ. Reke ikorage ciakwa kuo. Nĩwe nĩ kũrĩ arũme aingĩ mangĩra atumia ao kũra na kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo. Na thiĩ wĩra akĩinũka agũre nyũmba kĩberi. Gũtakĩrĩ kĩndũ gĩake gĩkuo. Nĩma. Ciothe igũrĩtwo nĩ aka. Rĩu ũngĩka ũngĩcoka ũrore naku. Niĩ kitikĩona akĩmenyie kũra nginya ũrĩrĩ. Ngathiĩ gwaka mũndũ karĩa ka Nyĩrĩ. Okay. Gakera gĩtanda gĩkĩ. Nĩguo. Gĩtĩ gĩkĩ. Ĩno. Nĩguo. Na ĩrĩa. Ndĩcikore mũciĩ nĩ mbeca cigana ke. Na ngainũka na ndiĩre mama. Na rũcinĩ gũgakĩa nyina arwa gokĩra agathi wĩra. Nĩguo. Ngari ĩkaingĩra. Ngeheria iria ngũrũ ciothe. Agĩũka kamwĩra surprise. Ndigũtira ngĩmwa surprise gũkora ngĩrorera gĩtĩ. Oragia Ngai. TV. Kandahĩtia gwakwa. Na nĩ arakuona. Kandahĩtia gwakwa kama babe. Ndũhĩtĩte. Gũkũ nĩ gwaku. Ngai. Ici ciumire kũ? So mũrũme guo kĩgũrĩte. Akamaka. Akomaga ũguo atethambĩte ũkona kwĩte Ngai ũmakagia ngamwĩra wa mũiro wĩthambĩte rĩ. Reke wĩthambanĩrie gĩko gĩothe. Wakamũiria. Rĩu kaigua bedroom nĩ thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ Ngai niĩ warĩkia nĩ ngũkoma na ndirugĩte. Amwĩra koma nĩ ngwĩrugĩra. Ngwĩrugĩra na ngũrugĩre. Nĩguo. Kĩrĩagwo gĩkĩhiũ nyama hiũ ĩ cama. Gũkĩra ya kũhiũhia. Caria maũndũ nyũmba ma gũkĩhiũhia. Nyama hiũ nĩ njega. Nyama hiũ nĩ njega. Gũkĩra ya kũhiũhia. Ya kũhiũhia. Rĩu wenda kũhiũhia nyama gwaku rĩ. Surprise. Surprise nĩ hiũhagia nyama. Every now and then. Nĩguo. Heva tole kwa ngona milioni 2 bengi na ngomagira gikondoro kiinamite. Twakomeire gikondoro na mutumia nginya twakoma twikoraga kona imwe ithueri. Uiguage utuko tiga kuhatika. Na tikumuhatika. Niko ikoroka ikorokire. Mwena uria turianagira ri niguo kiathirire muno. Era karima.
Ngai. Nie kiu. Na tu ina milioni 2 bengi. Kiu. Gukioha na kamuhindo karia ka mburi. Na ndigitware bara na ndikiandike ukitaka chukua. Ukitaka chukua. Na ndikiiga hau gitingeni na ithaa. Ni uru muno. Na ngathie ngarehe kingi. Ya, ikaikara gwakwa. Nie mbeca thukumaga nigetha huthire. Na wikare wega. Njaragia mbeca sinjige wega. Niguo ti ndicige wega. Ndicaragia mbeca. Kuri njana cie wana. Cia wana ngi. Nie babaga tukiumira handu. Nie gathuti gakwa. Guthe gathuti. Kura gathuti karatu kega musivi gathogithi anda we tari ndarukuo na korwo ndironeka. Tondu he muthuri wekire uguo twi handu ngionaga vesti. Fethiti nie ndige. No na twa 50. Nie ndige kira fethiti ngacu. Ndakura kari kagacu na nigathiru. Ni undu ni thukumaga. Na reke ngwire ngiri ndukagwa kuria njikaraga ugakora ndi tuguku hau. No njoe njogo igiri ndugame bara ta andu aria angi na njikage uguo. Na one mundu arugamite unazaje nyendie raithi. Niguo. Njenjie boxer. Peni. Na fethiti. Ni ni boxer kwa zaru hau wagweta ni ukoraga he mundu wina icio. Ukira imwe yana nyeni. Kwanza gathirite agatagati. Ukira imwe yana nyeni. Ati na no thina. Riria kanitha goka kuiyo ri ndu kanitha ri kuiyo etagwo rapture. Mandiko maturaga gutiri ukambata na mwiri uyu. Ona nguo ici. Eri magakorwo magithie na barabara. Umwathie omwatigo ucio urathia gathi na nguo. Acha. Ithira gacithiga hau ciothe. Ima. Uyu watigwo akoya kamuteorie ona kabongo wanjeria thie. Ngai. Na nyeni. Ngai. Inyuĩ mwatigwo ĩno no mũndũ ũrekĩraga. Yuga mwero wa mũndũ. Niĩ ko gwĩ kĩndũ ndoraga thĩinĩ wa my family. Nĩ indo nguo ciakwa cia thĩinĩ cia my wife. Nĩguo. Na nyina rũni agĩkĩra nguo rũcinĩ. Nĩ ndikoragwo toro. Nĩ ũnjĩraga. Niĩ njũthagĩrĩria kĩritho ũguo. Ona mwanake aronire wa kĩritho. Ndĩrona tarĩ nĩ arera. Ngarora. Ona ndĩrĩ karima. Na ngamenya nĩ arangi ũrĩkũ tondũ angĩonera mũtino na kũu rĩ. No ta njĩra by the way rĩ. No nĩ kũrĩ andũ mageragia mũno. Tondũ he hĩndĩ kwarĩ na kiũndũ fulani wakoraga andũ nĩ marathiĩ nginya ũkarora kana nĩ wĩkĩrĩte kinyatha thĩinĩ ũkarora kana wĩna indo hithĩte. Ũgĩthiĩ ũrutithio nguo kana wone kaũndũ ũkorwo na gathuruarĩ gathiru nĩ thithoni mũno. Thoni njũru. Thoni njũru. Na no mũndũ ingĩhaha iratwĩrorera. Cituĩ kwĩhumba na thĩinĩ. Ciũĩ kwĩhumba na igũrũ. Ciũĩ kwĩhumba na igũrũ no itiũĩ kwĩhumba na thĩinĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya kwamba kwĩhumba na thĩinĩ. Nĩguo. Gũkĩra kwamba kwĩhumba na igũrũ. Ũngĩmenya kwĩhumba na thĩinĩ SYMO. Na igũrũ kwĩhumba gũka automatically. Nĩ ma. Very true. Ni to mũhaka ngorwo na ndawe rĩ. Special ta ndĩ mũciĩ kĩ. Icio nĩ cia gũthiĩ ũgĩthima occasion na my event. Mũndũ mũciĩ. Rĩera ndũigua rĩera rĩrĩ. Ona guo kĩhuaga. Ndũĩrĩre. Kugatia thaa ici. Ũkĩrĩinio. Niĩ ndĩbiri. Roba kamera to kamera ini. Kai he kĩndũ kĩa mũndũ itahumbĩrĩte. Niĩ ndĩ mũciĩ ndĩbiri. Ciairwo ũguo. Ukona iniũrũ rĩrĩa mbere rĩaka. Ndũ icio kaigua isawa. Nĩguo. Maica matiendaga gũ seriousness ũrĩa menaguo. No ũgima ũngĩ wa wana. Nĩ kũrĩ ũgima ũihũrĩte wana. Nginya wĩikaragio mbere. Wĩikaragio rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ũraria. Maũndũ marĩkũ ndĩraria nĩ ũranunga mathugumo na ũngĩtagania mũrũme mũguo magũrũ ambaga kũringwo nĩ kĩhera kĩa mathugumo. Funda. Anjĩrĩria akwanjĩrĩria kuga rĩu nĩ maũndũ marĩkũ waragia. Marĩkũ waragia. Wĩhurire na nyunjure wathivata na katici ũkaigana ũguo wĩhakire ũbuthi ũcio wothe na thutha.
no ngikoma na muthurume guo tethambite oragia mundu ni guthuria arathuria murukiu no aki Guthiminda. ungithimindire kuhura plaster itina ati niwegiria ndwegiria na tisio ta maita mana ukegiria no karora kona hatire rangi biũ rĩu ũgacokia nguo no karĩ kwĩgiria rita rĩmwe ũguo Gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũguo. Andũ merihũraga kwĩrihũra wĩtagwo kwĩrihũra. Andũ nĩ atheru bicobu. Andũ nĩ atheru. Athera ti othe atheru. Oi. Nacio atĩ nĩo marakũruma. Atĩ rĩu ũcokanagĩrie na mũndũ nginya ũtoĩ gũthambia njikarĩro. Kwĩrihũra. Kwĩrihũra. Wĩke hĩndũ onaga ihĩcieka. Gatigwo na mamira. Na githĩ kĩo gĩtie cia nĩ kĩanina kĩmira. No kĩna kĩo. Gĩothe kĩũmĩrĩire ha. Rĩu ndĩrangeria mũno. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũrenda gũcokanĩria. Atĩ rĩu oe kĩrĩa anume na nĩ aranunga na rĩu. Nĩ ũrĩa mũtheru. Niĩ ndicokanagĩria na mũndũ. Niĩ ndicokanagĩria na mũndũ brother. Nĩguo. Na nĩkĩo maica wenda gũikara maica mega. Tukanacokanĩria na mũndũ. Nĩguo. Ona to mũndũ ona mutumia waku. Okay. Mutumia waku angĩgĩũka na nĩanjĩrĩria kuona. Koguo mood nĩ ciacenjia. No kũmũtigĩte mwega. Rĩu weta mũndũrũme nĩoke na ngoma ciake cirĩ igũrũ. Horeria mwĩre ta ũrĩa mutumia ahoreragia ng'ombe. Ndũ nĩ ũgũtũma matũrĩke bicobu wa mero. Tondũ matũrĩkaga magĩtũreragĩra. Na matũrĩkaga mategũtwenderia. Matũrĩkaga mategũtwenderia nĩguo kĩnyamũ kĩ goro. Nĩ ũranjĩkithirie mathabu. Ndagwĩkithie mathabu mangĩ haha. Kahora kahenya kanini. Ahoreraga kahora. Mutumia ndarĩ thĩna. Mutumia ndarĩ thĩna. We arũme aingĩ nĩ tondũ wa gwĩtua kwĩhe position matarĩ na matarĩ marakinyio nĩ maica na matarĩ marakinyio nĩ family na nĩ wĩtwarire ho na kwenda rĩrĩ ũrĩa wĩiguire mũndũ ũngĩ akiuga ũrĩa wĩiguire arũme makĩaria ũrenda gũka kwa pride gwaku atĩarokĩte agakũnjĩra ndĩramũringire rũhĩ wĩke wathagwo nũ wagwathaga mũno nĩ thoguo kana nĩ nyũkwa nĩ mami waku nĩ mũthuri aca koguo warĩkia kũgimara weherera nyũkwa woire ũ mutumia waku nũ gũthiĩ na mbere gũgwatha utigane na andũ kamwana baba niĩ ona ndingĩririkana nĩ maita ona ndũngĩririkana mwana ageria maigana no mami wanyu akũhũraga nginya agakũrĩa na magego agakũrĩa na magego bas ũkĩgimara wĩna handabu ũkĩona na mutumia ũrĩa waku ndũkĩreke thiĩ na mbere rĩu athiaga na mbere rĩu ũgekĩrĩra andũ tint wĩkagĩrĩra andũ tint ũũ wĩhumbĩte contribution 80% nĩ mũkaguo no rĩu ũrenda kwĩikarithia hao twĩre nĩwe atĩ tondũ twĩ kamera-inĩ kũgũra nĩ wagũrire no ndũĩ kũmachithania we are color blind men and that is our nature ndũĩ ihũragwo rĩ ũkoraga kĩratũ gĩkĩ gĩgĩtheru kotarĩ wona thoni ta mũkũrinũ wĩna kĩremba kĩna gĩko ta mũrĩka gĩakwa kĩroka kĩna gĩko yani no kĩremba wona bicobu nĩ thoni ndaumaga magumu ĩ ndathiaga kĩnja thibitarĩ mĩrĩ wakwa nĩkuo aciarĩirwo rũcinĩ tene rĩu twaingĩra turaga rĩ kana kanyithĩtwo nĩ nyina ũguo rĩ gakĩra nyina atĩrĩ ngai mami na kĩremba kĩna gĩko na nĩ mawarora mũkũriro warĩa na nĩ mawarora ũkona atĩrĩrĩ mangai kĩremba gĩkoragwo gĩkĩa white no gĩkĩ kĩhanire tarĩ brown na nginya ũrĩa hana na nginya ngũcia nĩ arĩ na ngima ya macakaya ma ũrĩa wathikĩtwo nĩ akuĩte na kabutha magego ndera ahanaga gĩko kana gaka gatiaririe ko nĩ karirie ma thĩna ũrĩa gekire nĩ kwaria makanĩrĩire ndĩkĩiguire ũru mũno mutumia wĩra wake mũnene nĩ kũ-make sure chari yake kila kitu ĩchonjo niĩ gĩkĩra nguo nyina arokanja coka na thĩiniĩ ndũngĩthiĩ na icio aruta nguo icio kamũria nĩkĩ kanja ta ikara hau ngũrehere nguo nĩma agathiĩ kwa nguo mũbuto ũkahũrwo bathi shati ĩkahũrwo bathi
ngareherwo kiria itamachithanitie hihi ni bethiti na ndawa ya tondu ndui itire thikuono ndiriono ici no ici ngindekira no nacio no yo kureheire ona ici ngindekira ngona ma nĩ ngwĩkĩte wana na nĩ niĩ ngũrĩte ndiakwenda ndĩragũthũkire wĩra rũcinĩ ndĩna thurarĩ yake rwanjĩra na ti kwenda geka ũguo ngona ĩni yakĩrĩ ya black ĩno nĩ yakwa sak ngaingĩra ngari ĩni ngaingĩra ngari thiĩtie ũguo ngaigua ai nĩ iratothokera mwena ũyũ ngagucia nginya ndakinya wĩra-inĩ ngĩthi bata ngirora ngiuria yukai na guku na tina guku ndi ngai na ya mama no gutiri mundu uramenya ndatirire nayo uguo mutumia ni wa bata ndikaiguire angikorwo Biblia yugaga mundu wigirire na mutumia ri ni gutugwa tugitwo ni Jehova utugwo niki kiratuma ukiigina ono asiumu utugi wa Ngai utugi wa Ngai brother niguo utugi wa Ngai uka uigino uigino utugi wa Ngai gathe kai Ngai ucio uigino ete utugi wake no oreciria ete wewe mundurume ni egukuhe kidiro na giuke thuru gitingioka Biblia roiga thiini wa 1 Peter chapter 3 verse 7 ate mundu uria uigaga muka uru ri ona mahoya make matikinyaga iguru mahiga Ngai mahingagiririo ni Ngai athaka na mutumia na njĩra arĩa othe maratwĩrorera gũkĩra kĩrathimo nĩ mũkaguo ũtangĩona kwĩ pastor yes ai no andathime yes what do you mean yes nĩkĩ kĩratũma weterere pastor nĩ egũkũhota gũkũrathima na mũticiaranĩirwo na ndũrĩ wakoma nake wĩcirie ũkomete nake na agũciare ciana na agakuongithĩria ategũkũrĩhia iria na ategũkũrĩhia kei wĩcirie ndagĩkũrathima ala nani no guo ingĩmwĩka no mũrathime no ndĩmũrathime irathimo iria ciumĩte nyũmba na kwanja ciumaga ũrĩrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta nyina rũkwĩnogora rũcinĩ kwanja hi baby ngamwĩra hi baby let me hug you honey ngamũnyita ũguo no ũkũrũ wake irathimo ini na kanjere tutige kũrekania twambe tũhoe okay ngakira akanja baba nĩ ũrahoithia akiuga mwathani tondũ ndigũkĩenda maũndũ maingĩ uga mwathani tũrathimĩre mũthenya ũyũ na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũma tũwone tũhe mbeca Ngai ndũĩ ndĩ Mũgĩkũyũ tũhe mbeca ndakinya handũ ha kũhoera rauga honi arĩa othe me thibitarĩ ndũĩ nĩ wehera hau nĩguo ngahoya ndarĩkia aigua ndinahoya kwagĩrĩire akahoya akoiga ngĩongerera macio baba witũ mũthuri wakwa kũhoya akĩhoya na mũtaratara wĩna hakiri nĩguo tukauga ameni agokĩra agathiĩ bata nĩguo akaingĩra babu agakinya magego ndĩha ũrĩa ũrĩrĩ tondũ nĩwe ũraroka wĩra tene niĩ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ na ndiuma na wĩra mũthenya ũcio kũgĩkorwo gũgĩthuthua ũguo nĩguo baba nĩ kũrathuthua kũmũtwara ngamũria ũkwenda atĩa akanjĩra ngari yako niĩ ndihotaga gũtwara gũkiu ngekĩra kĩnyatha ũkamũtwara ngoya gĩkũbia ngaingĩra yakwa tũgatiga yake ngamũikũrũkia na ngacoka ngoka ũrĩrĩ kaũndũ kau kanini nĩ gagũtũma ũtũũre ũhetwo gĩtĩo hau nĩ ũkorwo wĩrutĩire bishop kĩhiko nĩ kwĩrutĩra ndadi nĩ kwĩrutĩra nĩkĩo ngwĩrire gũkaruta kĩrĩa kĩ mũtwe kĩonwo nĩ thĩ ng'ima nĩ ũrutĩte wĩra kĩhiko nĩ wĩra na gĩtihotekekaga nĩ ithayo gũtirĩ gĩthayo kĩngĩtoria kĩhiko na nĩ ngũcokera rĩngĩ gũtirĩ gĩthayo yakwa nĩ ĩrĩkũ gũtirĩ ya gatandatũ gũtirĩ gĩthayo kĩngĩtoria kĩhiko okorwo wĩ mũthayu tie gũtinda ũkĩgia ciana ciene kĩiranaga mahu gĩthayo gĩtingĩtoria kĩhiko gĩthayo gĩtingĩtoria kũmboeka narua kũmboeka na ihenya brother mũtũmaga niĩ njigue
ndio na waigua uru kana weke atia nie heanaga facts miaka 40 ugakoma uguo gokira ugakora nowe akangorota ukarogwo ni toro ugakora nowe wathi Nairobi ukona angi maraina na thutha uguo warikana mukagua hana na thutha muhindi wa miako ugacoka muci ugakora nowe ni aguciarĩire nowe aguciarĩra ciana njega ona mwakorwo muri athĩni muraraga tu na umirerie hau athĩni no maciare itonga niguo na itonga igaku niko thĩni wanyu very true aria maikagia mĩĩrĩ me thĩna mũingĩ mũno ndonona mundu ni mweru mundu wona atwara gĩtĩ wona ũrĩa kĩrainaina ina nĩ tetema tambo tigane na ũcio wambe ũthiĩ ũrore cũwe ũrĩa hana ũcio waku nĩguo akahana nĩ kũrĩa cũcũ angĩ itĩ cicuhĩte igakinya haha ikere nĩ kũgũa nĩ igũa nĩ ininaga kĩrĩa icio nene ũguo nĩ ininaga rĩrĩ nĩ ininaga coku ito nĩ coku inyitĩrĩire ĩyo coku yathira ĩyo ndorenda ĩgũaga ĩgakinya maru ngai nĩo matũraga na kosheti we no rĩu ta rĩu ũiyĩraga kĩharĩ niĩ rĩu maũndũ macio ingĩraiguĩra kũ bicobu no no igua pointi kĩhiko gĩtionagwo nĩ ithayo tarĩu ngumĩte gwakwa ndakarĩte na nĩ ndace ũrarakara ũrakarĩre ũ aya ti therũ no menye mũkaguo ti your sister ĩyo nake na kwao onake nĩ raiti yakwa rĩu nona nĩ wacenjia mentality yakwa yothe na mũkaguo amenye ndũrĩ brother yake andũ mabe mamenye hau ti agwĩciria atĩ mũkaguo nĩ robot come here sit down open your legs go there no she has a right nĩguo na nĩ egũkwĩra ũmũthĩ ndirakũnengera ai ndirakũne aca hau no egũkũhe fact ciaki akwĩre sex is an achievement is a celebration after an achievement what have you achieved today ya mũrigo ngunĩke ai bicobu no gũtirĩ kĩndũ kĩ na haha nĩ wanai na ndũkanere mũndũ ndũkanere ũhoro ũyũ ndũgakĩre haha nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩ mũrĩo to kĩrĩa mama ũgũrĩte kamũgũnda ũgoka kamwĩra mũgĩcelebrate ona mũndũ ũyũ ũkathikĩrĩria ũguo igua tarĩ kwaya praise and worship kũu nĩ hĩ ũigua ndio nĩ ũraria tuke aya menja marathikĩrĩria kwaya yanjĩrĩrie metereire rwĩmbo rũkũyũ rĩu tarĩu kwanza no ũrothi kũmũhutia ũtarĩ na achievement ona ĩmwe akũhahũraga nginya ũkorio rĩrĩkia rĩ ũranjoyania kũgũrũ ciana nĩ ikũigua ũkanyũraga mũndũ tigũtonyia mũno ehera nĩ ũikarire ũrĩrĩ nĩ ũragamba no ũngĩ achieve nĩguo ndaririkanaga ũrĩrĩ nĩ ũraina rege okay akwĩraga let's go baby kill me baby that's your wife okay bring heaven down here ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩhanĩrĩrio na arũme arĩa angĩ othe na ndiroka ũthamaki-inĩ thaa ici ũthamaki waku ũke na nĩgetha ndikamisi kũu gwĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ gwĩgũrũ no tũhe irio cia gũtũigana akorwo mũtiere fridge hau no ũrũge ndĩ acio maugaga ũguo to gũtiere fridge no tuohere mehia maitũ hau tondũ ithuĩ tuohanagĩra yakorwo mũtiohanĩire ona hatiĩragwo mehia maitũ mahĩtia eragwo no ũtuohere mathirĩ maitũ nĩ mathirĩ ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa mena mathirĩ maitũ Matthew chapter 6 Iwe ko ndũrekagĩra mũndũ thirĩ rĩ ũkarekerwo no thirĩ we kaba mehia handũ ha thirĩ thirĩ taiguithania na Ngai ta ũrĩa andũ a rũgũrũ maiguithanĩtie na president nĩguo ona rathire arawĩvu thirĩ wa iganda cia igwa na aramenya ndamũrekera nĩguo
1 billions of money wiguithanie na Ngai uguo ari ukaga kuithira mathire na central makaho matire marawimbo na president no umu coka torore nako ya ari horo ndakuhe nduiguithanie na Ngai uwithirwo Ngai ni awivagira mundu Ngai awivagira mundu Ongiguithania na Ngai ona ungikiria mundu na kuu ona mutumia wa kwigana ndugacoe gwika uguo ndakurekera Ngai ma ukawithirwo kuwithirwo ndui maundu ma no mahanikaga kuri andu aya ngeni onake akari okamwira ndugacoe gwika uguo au aca riu hau ni kiu ri riu nona riu no ngwendaire ki riu akiri hindi wahutia haria riu heruo hau heruo akiriho kirira kiri riu hau tuehere mehia maitu turekere mehia maitu no tita macio mau ni mehia tita macio macio ni maruturiko ndungioya mundu bicio maruturiko ni Ngai utarekanagira kana ni mundu utarekanagira ko Ngai ndarekanira ndiu macio ni maruturiko andu marirwo nja Nare ange makiria nanja tunyuma tuturona tukirite horo tugitua kwario nikio urona andu barabara mena mauru maingi uguo onage mundu agikuruma agikuyagira karaga karaihu na social media ile tikwenda na social media tumigire aria maritwo nja murume akamenya riu aruma arume othe Ngai arume ni ngui ni kwaria itaragi ni kwaria ciaragi uri wangeri ukona ungui wako haria unginyite no imwe wageririe ageririe iyo yake batiro kiwa tu arume ni ngoma othe arume othe ni ngoma ndukiri na bahati ugereti othe ungitagithiete muno no ngurutire nguvia ugite arume othe ni ngui no ngurutire nguvia ukimagereti othe ukamenya ungui wao mima riu andu a reason nyio ri ni itarizonaga nao nie niguo nikio ndirakwira menya ligi ire uthakagira niguo wamenya ni uguo ugaikuruke kuria thi ye uikuruka thi abata kuria menya ligi yaku okay nibu ndona riu urenda kurora thaa no turi o hanene sa Ngai uria producer atatagithie ka 45 uria producer twiitha ni aramenya twiitha Ngai tigai kundunya uwe wako tiguthete bishop ndina kiuria ndenda guku njuria na gike riu ni kiuria away from what you are talking nduri tondu wewe bishop nduri awe muhunjia nduri kiuri na nguria tiriri wewe wi bishop wi muhunjia na wi muini wa gospel na heka undu ndrona hihi gagithi ugu gakihiuka ugu muini wa gospel onagiro ni kuina kirabu ni kudipenda kana ni wiritio ru ru okira kura kuina kirabu bishop ru onanagio gima ni hau ndariria wega bishop toni ndito ona ndigicokia no ndungi niki ni ko maundu ingikorwo ugika jehere niki todi kwenda kuona tatu tungithi nawe handu anjirie gukiska iretu ri na ndihana miaka yakwa ri na wi kihinga nda giakwa ri no njikare hau ndungikara hau ndehera tondu ni urehia ndirehia no ndehera tondu ndiraigua ndirafit hau ndugithi haria urafiti brother mundu urafiti kirabu uramuria kiake na mwene kirabu ni mucirika waku na kiareka kugurwo ndagoga na taithi ndinanyita producer ni mwene kirabu niguo na ni mucirika waku mucirika wakwa na niwe ndarehage mbeca nyingi na irehagwo ni andu magura njohi na uria ngituma njohi igurwo ni nie no nginya thi nyine kuo riu ndathi ndaina kuo we urambure muniki na at the end of the day we no uririgia na murio no yo uririgia na muhothi guku uhoro wa kuina irabu na kwa kuina irabu kundipendaga no haria mundu akijetie kuiria uru kiuria ki uracokia na ngerekano we no ine kirabu ni gutie kundu itangiina tiga kirabu ona kwa ngoma kungihingurwo bora ni ngurihwo nyina wero wakone bra njeru
to ndarega kuina ndoka gwaku wendo he mbura nginya kwa ngoma no riu ri kana gari ko riki uhiki Jesu athondekire ki divei ni manyuire ni giatwikire kirabu gitiatwikire no wathondekete joy Jesu no no gageo ni divei divei ni ki ugo kurandita maini na kirio rathie no menye haha ri this is not a pumpkin full of mucus this is a head full of wisdom okay Rasti sapari Jesu yagikombe merire atia tunyuanire giki ne thakame yako niguo tondu kiu kingi tukanyuanira iguru niki manyuire ti divei ni divei na makero ngi makanyuanira ku makanyuanira ku iguru ndugike practice practice make it perfect kiria kiingiraga na thiini gutiri uru gikoragwo naguo uru koragwo wa kiria kiroima na thiini no nduri kuratwika acio maroiga ni kuradipendi thukuru iria mari koguo wainira wathii haria hatagiriire ni ngai wakwa ndimwambaragiria kuothe hindi ya riũa na hindi ya mbura riria kwagirire na riria gutagiriire na haria hagirire na haria hatagiriire no nginya no koguo no twakinya hau tukuhura andu tukuhura andu a ukano uhoro-ini wa ngai matari na ũgima okay kana tuhure andu aria mena ũgima ni undu wa andu a mũkano okay ona aria maragamba ũguo ri no mari irio ru as we grow priority changes ona ndathire America ri ngicerera muthuri murata wakwa muthungu tukiria sapa muno ni pastor munene muno okay twaria sapa ri ngiona igirira njohi metha iguru ni mo pastor riu nie na kwaga kuirio ru gwakwa ri nona ngicumba akija have a thought it's good for digestion nie ngigikira ikambia haro ndui ndi kwene haro na wothe makambia haro agikunika agicokia riu korwo nĩ wongĩugire tiga kweheria we ndiganĩtie gatiuma ka wĩra ũcio kauma na wĩra wako woka gũkũ gwakwa rĩ twarĩa rĩ waigua ndũkũnyua maĩ rĩ ũthiĩ ũkĩũmagĩrĩrio nĩ Ngai tondũ tiguo mũtugo waku Paulo akiuga wathiĩ Roma rĩ ĩka ũrĩa Roma mareka no ndũgatuĩke Mũroma koguo no njĩre andũ aya nginya mararũa social media-inĩ nĩ tondũ wa ngana mũnĩnire kĩrabu ngono ngĩndanaina njĩre ũrĩa rauga matinaina rĩ ũkarora gwaku Sunday nĩ igana mataraire kĩrabu nawe Ngai agũkũgimaria ũtuĩke convince ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuo rĩ tiga kũmena arĩa watiga wagimara wona ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩrabu rĩ arĩa watiga tiga kũmamena no marĩgimara tawe koguo my brother rĩ ũhoro wa irabu no tarĩ wa irabu rĩ nĩ tũũtigĩre mwene wĩra waku nĩ kwarĩria andũ na kũmahunjĩria ũrĩa ũgũtuĩka convinced rĩ atuĩke no tiga kũmajaji tiga kũjaji andũ kanitha-inĩ we wakinya level yo waigua nĩ kũrĩ andũ ona matanyuaga na mekĩrabu no ũru ũrĩa menaguo ũngĩthimithanio na njohi ĩna alcohol quantity ya 50 makoragwo 60 ũru ũrĩa menaguo koguo na kaba ũngĩringire kane ga 20% gũkĩra gũikarania no wĩ 60% ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũkĩrĩte alcohol niĩ ngwĩraga ngakũhe ũhoro
na njĩre ahunjia aitũ tigai ngũrũtano itarĩ na kũrĩa irĩ na njĩre aini tigai ngũrũtano itarĩ na kũrĩa irĩ nĩguo twarutithania wĩra rĩ ngũinũka gwakwa nawe inũke gwaku. Very true. Gũtirĩ ũgũthiĩ kwa ũrĩa ũngĩ. Na nyama ĩrĩa ũrarĩa angĩkorwo nĩrahĩtĩria mũndũ ũngĩ rĩ tiga kũmĩrĩa. No nĩ ũtige kũmĩrĩa eho. No atarĩ ho rĩ nĩguo rĩa nyama. Atakĩrĩ ho no eho eho rĩ ndũkarĩe nyama. Okorwo nĩ ũrĩaga ndũkarĩe. Eho ndũkarĩe no atarĩ ho rĩa ndwerirwo ndũkarĩe werirwo nyama ĩyo ũrarĩa agĩkorwo nĩrakũhĩtĩria. No ti maũndũ mangĩ brother. Na niĩ ndiendaga morutani magonyoku. Na ndiendaga andũ metuaga Ngai nĩ ũndũ wa ka position ga gũkorwo nĩ watuĩka bishop. Rĩu wĩ bishop rĩu nĩwe Ngai. Ndũrĩ Ngai brother. Ithuothe tũratuĩrwo cira. Nĩ gũtuĩka ũratuĩkire bishop. Tiga kuona ũtarĩ na hakiri. Na nĩ ithuĩ ũrahunjĩria. Tũhe gĩtĩo. Mata macio ũrona wĩna mo rĩ nĩ mothi tũkũreheire ũkarĩa. Makari mau ũratwara manene no kambatia tinti rĩ ona ũkorwo nĩ harambĩ tũrekĩte tũgakũgũrĩra. Rĩu maũndũ-inĩ marĩa ũraigua rĩ nĩ andũ maraima na itĩo. Nĩ kũirana. Na niĩ ndirĩ ngurubu-inĩ ĩyo. Ngurubu-inĩ icio cia kũirana niĩ ndũkanyona ho. Nĩguo We njira no ngandaraga gwaku. He kĩndũ mũkagua ndugagĩra. Rĩu ndũkĩnjire warĩkia ngarugĩrwo nĩ wa irimũ wakwa. Nĩguo ngarugĩrwo nĩ wa irimũ wakwa. Nĩguo O ũrĩa njĩkaga gakari gakwa na ge kanini rĩ nĩ kanginyagia o kũrĩa ũrathiĩ. Very true. Ndona bata uma gũkinya bata nduma ndakinya nakĩ. Nĩguo nĩ wakinya kana ndaumanaga. Thimũ yaku nĩ ya goro mũno. Ĩno nĩ ya goro. Ĩno mũndũ angĩendia rĩ no agũre broti igĩrĩ. Ĩno nĩ ya goro. No rĩrĩ ĩno yakwa rĩ ndirĩ ndahoya yaku hũre. Rĩrĩa ũhũrĩire wanja nĩ ũroka rĩ ũhũthĩrire ĩno. Ingĩ no amĩruma. Ũhũthĩrire ĩno. Mũndũ athugume na gacuthĩ gake. Ũguo nĩguo urauga. In short ona mũndũ ũrathiĩ na gĩkari kĩa mirioni 70 rĩ na ũrĩa ũrathiĩ na gakari ka ngiri 80 rĩ no marĩkinya mageraga bara-inĩ ĩmwe. By the way na tuga tũthiĩ Nyĩrĩ tuothe tũgũthiĩ Nyĩrĩ tũkũgera o bara ĩno ya kĩrĩa ya Thika Road. Gakwa gagĩtoka thutha yaku wĩ mbere ũkiuga ũikare thĩ ngorwo hau. Tũheane itĩo brother. Andũ maheane itĩo. Tũheane itĩo na mũndũ aikare maica make. Na mũndũ aikare tũmaica twake. Bara icio wagweta cia ini nĩ cikoretwo cikiumĩra. No menye rĩu wĩ legend rĩu. Niĩ ndĩ wate. Niĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarutĩte 1988 rwetagwo rũrĩmĩ ngeina nĩ ngũmenyerera nguo nĩ ngũmenyerera nguo ngĩũka nyinĩte kinya rũrĩa rĩ test rĩ mũkinyi ũhoro no nĩ hena rũngĩ ciro niĩ nyĩmbo ciakwa nĩ hiti. Niĩ nyĩmbo ciakwa nĩcio ndĩenda skiza. Andũ aya mekĩrĩte skiza cia nyĩmbo ciakwa nyingĩ njĩtagĩrwo oro tũbeca mũico wa mweri. Ngarĩa ĩkũhunjia wambirie rĩ bishop? Ndĩna mĩaka rĩu 34. 34 years. Hunjia-inĩ ona kwĩna 5. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ na ici rĩu nĩ kĩrĩa na ici kwanyu ti na ici gwitũ rĩu ici ndeto tondũ tũgĩciarĩria anjĩrire reke ngũire nũra bishop kũria angĩamenyire nĩ ũnyuaga njohi kana nĩ wĩkaga tũmaũ ndangĩaririe nawe. Atĩ warĩ very strict. Naguo ndũ wendiairĩtio ru wairire rĩu ngĩmenya mũndũ ũcio rĩ ena gwake ndiramũteithia na ndananyua ciakwa. Gathuri kamwe karerire karĩa kangĩ atĩrĩrĩ ithe wa John takuhĩrĩria. Ithe wa John aroke mũrĩ araikara ũguo kana mũithe wa John ũnyuaga nĩkĩ? Wendaga njage kũnyua nĩkĩ? Ũnyuaga cuba cigana mũthenya ũmwe? Nyuaga 5 na ti nyũkwa ũkoragwo arugĩte. Na nĩ karia ũru kau.
Uyu tanyuaga ramu atiri. Cuba ithano imwe ni mbeca cigana ni 200. Githio ti ngiri. No nyua maita maigana. I'm a daily drinking officer. Muthuri ucio areka ithabu. Ara mwana ona riu mbeca iria ciothe nyuaga. Unyuite miaka igana. Nyuite miaka 20 na nyukwa. 5. Miaka 20 na nyukwa? Arekirwo ithabu kathuri gakaramura. Na githi ndona ukigurite helicopter. Ni ukire na ndege yaku. Karamura ni njui ni igire na ndege yaku ai. We no ngonyuaga. Acha. Ya ndege yaku. Ndiri ino ramwira uguo ndiri ona ngari ni njui. Riu ri ungirikia kuona life na njira muthemba ucio ri. Give everybody respect. Niguo which he deserves. Nikio ni tuvara tunini twa ni ndungenya no. Niguo. Na mundu ikare uri arateithio ni Ngai. Waigua ni ukuhota guthie. We waigua ni ukuhota kwambata bata. Waigua nduri urakinya kwambata ikara uguo. Okay. Tia kumena tondu wi iguru, tia kunyarara. Ndigwiciria Central Province kuri mundu ungekire crusade korona andu aingi kungira. Ni ndanaigua ni hego ngumu kamburi. Koguo riu ni ihinda ria gucaria andu aingi ni ria thiri. Okay. Ni njaragia andu quality. Okay. Riu aria maracindanira andu aingi ri ni handu ndahitukite. No igua ni ndairirio ru. Riu hindi mwekaga ate niguo mukagia na andu. No mwathani ucio. Tondu riu hindi gutiakiri na social media ati ni gwika kiundu. No mwathani ni grace ya Ngai brother. Okay. Hatire ugi. Ni grace ya Ngai. For 34 years, was 34? Yeah. Riu horera goguo riu. Na ndire area ingithie thiini wa Kenya, nie ndingihitha. Ona hindi mwe twirega gutukirirwo na nyina ya barabara na tumite na Ikuru. Tumite ohiki kuria Kabatini na Ikuru. Tukiinuka ngira nyina ya tukome na Ivasha. Muka uria twatonyire ri kairitu karia karari yake jatiriri. Ndungata Ngai gukuherumu njega muno. No amenya no mwaka ingi akarira ati no niwe nyina wa weru. No nginya hau. Nigetha gatigeciria atiriri ndarehe kiria X-ray. Riu ungiaga kuga ati niwe nyina wa weru kuruke. No mwaka ingi amwirire. That's how it goes. Niguo. So Ngai akurathime brother. Let's respect each other. One love. Wagwan baba. I love you. Respect you. Respect daddy. Yeah man. Respect. Yeah. Respect. Yeah. We respect you. Respect man kush. Yes. Yeah. Don't keep on talking about me. I care less. I don't give a damn. I hang it loose and let it go. Amen. Yeah man. Give out your number man. And my number is 0723 905 852, nigga. Do you know what? 0723 905 852. May God bless you guys. I love you so much. Yes. Encourage this guy and please support him. Thank you so much. Yeah. Yo ni endorsement. Na ngimere riu haha tugiuka ri tukaga na bishop eta bishop councillor MC actor maundu macio mothe koragwo na bag yakwa thia nayo ndi nie niguo kugu ni kwi kundu ingithie ngaigira uguo kugu kuria ndaingira wona ndinaingira kuria kwendaga ri kuu itekwendaga tiga oya kugu kwendaga niguo kuu utekwendaga he mundu ungiuma na bata naku niguo we love you so much. Thank you so much guys. One love. Respect.